Boini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima rute andu njira ya moyo ni mutharaba Efeso 4:11 ikuga atiriri agekeheana amwe matuike atumo nagi anabii nagi ahunjia nagi arithi a ngoro cia andu ona arutani na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathaini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irogo tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Jowo malaita garu ebara daru adao tagae otaji yosito na imenye irai adole ewa grewani wa Jehova mwathani agocwo ni nie wanyu Pastor Joseph Irogo kuma kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini ndi haha ngigwitira kiamuro giakwa kana guitiririo maguta nigetha hote kuhunjia uhoro uria mwega wa Ngai uria mutura muoyo kiria gigakorwo mweri 22 mweri-ini wa keri o mwaka-ini uyu turi kiria gigakorwo gigitabanio ni Archbishop John Githiri na gikambiriria thaa 3 cia rucini. Njathaini Theophilus Church ni kuria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Karibu sana ugioka muthenya ucio. God bless you. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigitheria na mucokageria Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Riu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai na icokiri yaku ni riega. Na nikio riu turagwitira igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe haririirio kuoha kanitha na kuoha andu aku nindamituanga thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuothe murianyite ogeni tugicokeria Ngai ngatho ni wendani gwata umenyereri wake. Nindakuinamirira uria uinamagirirwo ni athuri aria 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga guthera niwe ritwa ria Ngai witũ rirogocwo. Tumuhoe na manaroho. Muthamaki wio thamakaga thamakira atumia aria othe mari thiini wa Labour Ward, thamakira atumia aria othe maragia ciana, thamakira ciana iria iciaritwo tuku umuthi gutire mutumia utekuinukia mwana thino yothe ya Ngai. Saitani uria ukubangite na ciana ici ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ndoiga ni twaregana na magongona maku mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Lunguri kwanoneka gutire kindu gi thayu tiga mahiga tiga rukungu tiga giko kiingi no ngakenera Ngai tondu thakame ya muriu iraitikire ithambie giko giki giothe ithambie uru uyu wothe thiini wa ritwa ria Jesu.
igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rikambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Kwambo atomwe 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mitambo-inĩ itũ ya Theophilus TV locally thĩinĩ wa Nairobi area na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mitambo-inĩ yakwa ya YouTube. Inyuothe o harĩ ũranjĩrorera ũrĩ kana harĩ ũrathikĩrĩria ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ ngatho nĩ Ngai gũtwĩtĩkĩria ihinda rĩrĩ. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani Jesu Kristo na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo na ngahonokio nĩ thakame ya Gatũrũme. Thakame ĩno nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia, thakame ĩno nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, thakame ĩno noyo ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rwitũ rwa atũmwo, na rũgendo rũrũ nĩ tũthiĩte wega tũhostetwo nĩ mĩtambo ya Jambo Radio na tũkanyiha mũno na tũgatĩĩka mũno na tũkagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake maũndũ-inĩ mothe tũkambararia Ngai ũrĩa we. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mũrungu ũrĩ thayũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũheanaga ũhoti. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera mahinda maya. Wanjĩhokera ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani nĩgetha njarie kiugo gĩaku, ona njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, njarie kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana na ũrĩa kĩagĩrĩire. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tũingĩraga gatarũ-inĩ ka Jambo Radio no getha tũhaicie kayũ gaitũ na tuge wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani, ĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria meciria ma andũ aku na thakame theru ya Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama nĩ gũtũhe athuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio Mũrĩithi mwega nĩ gũtũhe atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi.
nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ Mwathani, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Ndũriganĩirwo nĩ wĩra waku, no ũmenyereire na ũkaũtirĩrĩra na ũkaũgitĩra mũno. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa othe matungataga kuo na arĩa othe maheanaga kiugo gĩaku kuo, ona arĩa othe marutaga mawĩra matiganĩte. Othe ndamaiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũmatherie, ũmaririkane na ũmeke maũndũ mega. Arĩa othe marathikĩrĩria mĩtambo ya Jambo Radio marĩ mabũrũri matiganĩte, tũhostĩtwo nĩ bũrũri wa Amerika, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mĩtambo ya Jambo Radio. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mĩtambo ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ, kũrĩa twĩhokeire wĩra mũritũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndanengera na igongona ciothe cia Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ndanengera na nginya ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Twĩ rũgendo-inĩ rwa wendo Mwathani, tũhũthĩrie mũiguĩre, tũhũthĩrie muonere wa maũndũ, ona tũhũthĩrie mũtaũkĩre wa kiugo gĩaku. Tũhũthĩrie mũtungatĩre ũyũ Mwathani, nĩgetha tũthare mĩoyo mĩingĩ ĩingĩre ũthamaki-inĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ anjĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩtungata hamwe nawe, gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa Jambo Radio Network, tũhostĩtwo nĩ Bwana wa Njohi, Ngai akũrathime, na arĩa angĩ othe makoragwo manyitĩrĩire wĩra wa Jambo Radio, Ngai amũrathime na mwĩke wega, na ũhotani wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩanyu, na thayũ wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩanyu. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ tũthomete rũgano rwa wendo na tũgathiĩ wega na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjetie ona kana gĩkagarũrũka. O harĩa ũranjĩrorera ũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, twĩ mwena-inĩ wa Pang thĩinĩ wa Nairobi area, ũguo ndũgathĩnĩke ona wakorwo ũtarĩ na data, TV yaku yakorwo nĩ ĩranyita wega, nĩ ũkũnjĩrorera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Na ngagoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa ũtugi ũcio na nĩ tondũ wa wĩhokeku ũcio. Ngacokia ngatho nĩ arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa wabici, matongoretio nĩ Salume na Ibra, Muthoni na Mobi na Morin, othe tũrĩ nao thĩinĩ wa wabici. Timu ya ũtukũ nĩ Nding'ũri na John, acio nao nĩ timu njega. Ngai witũ amũrathime mũno, na arĩa angĩ othe marakĩruta mawĩra marĩa mararuta, Ngai amũrathime. Ũguo twĩ thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV kana mũrata wa Ngai TV, kana thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus Church, Theophilus TV, ciothe nĩ citũ na Ngai nĩ atũrathimĩte. Ngai nĩ aratũheire kana kangĩ karetwo mũrata wa Ngai TV, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩretĩkia wĩra ũcio nĩ mũhũthũ na nĩ ũkũrutĩka na nĩ ũgũkorwo ũkĩgocithia Ngai. Gĩtũmi kĩa mũrata wa Ngai TV nĩ tondũ nĩ ndarĩ na mwĩhĩtwa ndehĩtĩire Ngai, na wĩra nĩ ũthiaga ũgakĩra na ũgakũra. Atĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV gĩtigatukania biacara cia kwendia maĩ, cia kwendia mĩgũnda, gĩgũtungata Ngai. Nĩ kĩhunjio kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. No nakĩo kĩgongona kĩa mũrata wa Ngai TV nĩ gũkorwo ĩrĩo TV commercial ya maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ ma-TV marĩa mangĩ. No kĩrĩa tũtangĩka no gambling na ũhoro wa ciũthi, icio na mũtigatinde mũkĩũria kana mũkĩrehe. Ngai witũ amũrathime. No mũgũnda waku, nyũmba yaku, indo ciaku, wenda kũ-advertise wĩ mũthaka, tũgũkũ-advertise haha. Wenda kũ-advertise wĩ mũcong'i, yote nitafanya. Na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Rĩu tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo na nĩ tũthomete rũgendo rwatũmwo tũgathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa James, na tũgakorwo tũteithĩkĩte mũno nĩ tondũ wa gũtaũkwo nĩ mũtũmwo James ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana na ũrĩa ahanaga, na ti mũtũmwo ũmwe woĩkaine mũno
no niwe wari na kĩande gĩa kũrĩrĩrwo nĩ ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa matungataga Mwathani Jesu Kristo hamwe nake. Na rĩu ningĩ tũracoka tũraingĩra thĩinĩ wa mũtũmwo ũngĩ, marũa mangĩ marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Petro, na Petro na ithuĩ nĩ tũmũĩ o wega nĩ tondũ wa mũtungatĩre wake, mũhiũkĩre wake, mũtamũkĩre wake wa ciugo, na ũndũ ũcio ũgatũma Jesu witũ agocwo mũno nĩ tondũ wa Petro. Ũguo tũrĩ rũgendo-inĩ rwa tũmwo kana marũa-inĩ marĩa ma mbere ma Petro, nĩ tũthomete chapter 1 na rĩu nĩ tũkinyĩte chapter 21. Ũguo tũrorete kũmĩrĩkia yothe nĩgetha tũingĩre chapter 2. Ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ andũ nĩ mataũkĩtwo nĩ rũgendo rwa tũmwo, na nĩ ndamũtarĩirie na ngĩmwĩra rũgendo rwa tũmwo, menya bũrũri-inĩ ũcio rĩ wĩ mũtũmwo wa Mwathani. Na ngwĩre ũndũ, kũu ũraruta wĩra ona kuo nĩ gũtũmwo tũmĩtwo nĩ Jesu witũ. Mũtumia ũcio ũrarora mũthenya na ũtukũ, ũrĩ o harĩa ũrĩ, kana kau ũrarora mũthenya na ũtukũ, menya nĩ gũtuo ũtuĩtwo mũtũmwo wa Mwathani. Ndũkae gũthinĩkania kĩrĩa gĩtũmĩte mũciĩ waku ũrĩo na ũnyuo. Ndũkae kũnogio nĩ mũkũrũ ũcio, ndũkae kũnogio nĩ mũtumia ũcio, mũthuri ũcio, mwana ũcio, mũrwaru ũcio ndakae gũkũnogia. Nĩ gũtũmwo tũmĩtwo nĩ tondũ moko maku nĩ marathime. To gũkorwo ona kuma wehokerwo guka ũcio kana mũtumia ũcio, maũndũ nĩ mambĩrĩirie gũcenjia mwĩrĩ-inĩ wake, tondũ araheo ndawa nĩ moko marathime ma Mũisiraeli. Ararathimwo na agathondekerwo gĩa kũrĩa, okorwo nĩ wa gũthambia agagĩthambio na moko marathime ma Theophilus, mũrata wa Ngai. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũcio wothe ũraruta, ũrĩ wa biacara cia mĩthemba o yothe, menya moko maku nĩ marathime. No tũmĩtwo kũu nĩ Mwathani, ũrĩ mũtũmwo wa Mwathani. Ũtũmĩtwo kũu nĩ Ngai, ũthiĩ ũkagocithie Ngai. Na nĩ kũrĩ matũmagwo kũndũ mĩaka mĩingĩ na magaikara mũno. Na nĩ kũrĩ andũ matwaragwo kũndũ na nĩ gũtũmwo matũmwo marĩ anyinyi. Ta rora mũndũ ta Musa agĩtũmwo kwa Firaũni, arĩe na anyue irio cia thamaki-inĩ nĩgetha agĩe na hinya na agĩe na ũgĩ wa kũmenya kũrĩa angĩrutia Firaũni. Tondũ Firaũni ndangĩang'aũranĩrio nĩ mũndũ oimĩte ona ũguo kũu njĩra. Ũguo no nginya Ngai angĩathondekire mũbango Musa ateo kana ahithwo na gakabũ kũrĩa ithanjĩ-inĩ. Mwarĩ wa Firaũni nake agĩthiĩ gwĩthambĩra one kana, ekuire kana, nake mũrori wa kana ũririkane arĩ mwarĩ wa nyina na Musa. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega na gĩgatũtara wega. Mwarĩ wa nyina na Musa nĩwe wa approachire mwarĩ wa mũthamaki, kamwĩra nĩ njũĩ mũtumia ũĩ kũrera ciana wega mũno. Ino yothe nĩ connection ya Ngai. Agĩthiĩ akĩgĩra nyina na iga nyina hakuhĩ na mwana no ngaga. Ũguo iria rĩrĩa rĩ hinya mũingĩ mũno nĩ rĩa nyina wa mwana, nĩrĩo rĩekĩrire Musa hinya. Ũguo akĩrĩa marenge ma Misiri, akĩrĩa nyama cia Misiri. Ũririkane nyina wa Musa na ithe wa Musa marĩ andũ a Ngai, marĩ a mĩhĩrĩga ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na akĩrererwo kwa Firaũni. Ũguo nĩoĩ tuco tuothe twa kwa Firaũni, nĩoĩ kona ciothe cia kwa Firaũni. Ũguo nĩ amenyaga ona atua kũgarũra thirikari ĩno ya Firaũni nĩ njĩra hũthũ mũno, tondũ nĩ kwerereirwo na nĩoĩ maũndũ mothe. Njĩra cia Ngai nĩ ikoragwo ciĩkĩriga maitho-inĩ ma mũndũ. Mĩkĩre ya Ngai ya maũndũ nĩ ikoragwo ĩkĩriga maitho-inĩ ma mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. No Ngai nĩwe wĩna mũbango waku. Ona ũngĩtara ũrĩa wathire bũrũri ũcio no gĩkinya, ona ũngĩtara ũrĩa waingĩrire kambuni nĩwe kwandĩkĩte wĩra, nĩ ũkuona nĩ mũbango wa Ngai ti mũbango waku. Ũguo wĩ kũu wabici-inĩ ĩyo menya nĩ gũtũmwo tũmĩtwo nĩ Mwathani. Ona niĩ ndĩ gũkũ wabici-inĩ ici cia Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, menya nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ Mwathani. Ndute wĩra wa kũgocithia Ngai ũyũ wanjĩtire na agĩthura na akĩnyamũra. Despite challenges iria ciothe mũndũ aragerera thĩinĩ wacio, ũmĩrĩria. Tondũ ruo na maithori na mathĩna gũtirĩ hĩndĩ ikwaga rũgendo-inĩ rwa andũ arĩa metĩkĩtie Ngai na andũ arĩa mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai. Ngai ũyũ arogũteithia na Ngai ũyũ arokũhotanĩra mũno na mwarĩ wa ithe witũ.
ugitua matua mega na marumu ma kumenya ati hau uri ni gutumwo tumitwo ni Mwathani, hau uri ni guthurwo thuritwo ni Ngai. Agiria hau uri nigetha Ngai agutware level-ini iyo ingi. Na ni utumagwo department nyingi riria wi wabici. Tani ni gereire department nyingi muno thiini wa wira-ini uria ndanaruta wira wa makanga, na ndirikana wira wa makanga Kiambu, Githunguri, Nairobi. Kau ni kuo ndarutire ngari, ndaruta na mabathi maria manene na ngiruta miaka 2 ndamenya ngari wega ngiumira. Ndirutite wira wa Oshmen kundu guothe ni gutumwo tumagwo, na Oshmen ndarutire miaka 4 na ukariraga wabutwo uguo ndiri ndungi ndatigetie. Bwana asifiwe sana. Ngigererio kuria Express Kenya Limited, umuthi unio meitaga kwene na Njero, ngitiga mamaji. Bwana asifiwe sana. Ndi ndereba wa turera, ndi kamundu gaceke muno, na kuu guothe ukagererio ni Ngai nginya haha muthenya wa umuthi. Kundu guothe kuria wanagerera menya ni gutumwo wanatumwo ni Mwathani, ugocithie Ngai na utiithie Ngai na wambararithie Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha, naguo atumwo aya a Mwathani matumirwo matura-ini mari naruo na kieha na maithori, kundu mahuragwo na kundu manyururagio, no matiairire ngorora, matiatigithĩirie kuruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Jehova, matiatigithĩirie kuruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Ngai. Ariũ na arĩ a ithe witũ, harĩ ũrĩ ĩri ũrĩ menya nĩ gũtumwo tũmĩtwo nĩ Mwathani. Mũciĩ-inĩ ũcio ũrĩ menya nĩ gũtumwo tũmĩtwo nĩ Ngai. Ruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ũteithie Ngai na ũgocithie Ngai. Mũraithe witũ Petro agĩkiuga marũa maya andĩkĩire andũ othe, ũguo andĩkĩire kabira ciothe. Mũndũ wothe wĩyũĩ nĩ mũndũ niwe wandĩkĩirwo marũa maya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petro, na marũa maya andĩkĩire andũ arĩa etĩkia na arĩa matarĩ etĩkia, akĩmatara na akĩmakinyũkithia ikinya rĩega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Nayo ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩkinyĩrĩra andũ arĩa yakinyĩrĩire mahinda macio, no mũthĩ tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩbuthaga, nĩkĩo ĩratũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgagĩthoma chapter 1 tugoka ũguo nginya verse 21, na tukwambĩrĩria verse ya 19 nigetha understand harĩa twambĩrĩirie na harĩa twakinyĩtie, nigetha tũrĩkĩrĩrie chapter 1. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, niwe tũhostete na tũkĩnyitanĩra na Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, no nĩ thakame ya goro mũno ta ya gatũrũme gatarĩ na kaũũgũ, ona kana kĩmeni, na nĩyo thakame ya Kristo. Thakame ĩno ya Kristo nĩ yarĩtio kũndũ kũingĩ mũno, na ta nabii, ta mũnabii Isaia nĩ aragia direct ũhoro wa thakame ya Jesu Kristo, thakame ĩtarĩ kaũũgũ. Jeremia nĩ arĩtio ũhoro wa thakame ĩtarĩ kaũũgũ. Mabuku ma Ngai marĩa makũrũ ma nabii nĩ marĩtio ũhoro wa igongona rĩkĩrĩte magongona marĩa mangĩ mothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo nĩkĩo tũrerwo atĩrĩ thakame ya gatũrũme niwe ĩtarĩ kaũũgũ ona kana kĩmeni, na nĩyo thakame ya Kristo. Na thakame ĩno ngwĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa thakame ndagĩka iria Ngai egũtũhe, tondũ thakame ĩno nĩ thakame ya goro na nĩ thakame ĩ hinya mũno, na nĩkĩo maandĩko matwĩraga, na nĩ ngũcokagĩrĩra maingĩ ona thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 20 waingĩra hau no ũgũthoma. Gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa araika Ngai magĩire na mbara, araika arĩa marũmanagĩrĩra na Mikaeli makĩgĩa na mbara kũrĩa matu-inĩ na Lucifer. Kiugo kĩa Ngai kiugaga araika Lucifer makĩambĩrĩria kũrũa na araika mũraika Mikaeli, no magĩtoria araika a ndaimono. Saitani nake ihinda rĩu akĩoywo akĩharũrũkio thĩ hamwe na araika ake, igũrũ rĩothe rĩgĩcaya na rĩgĩcaĩra thĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩoigire atĩrĩrĩ, ũiya wakwa-ĩ, kaĩ kũrĩa thĩ kũrĩ na haro-ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩ aharũrũkio mũhuro wa riũa.
no iguru riu rikigarura ningi statement rikiuga atiriri no ni mari mutoragia na undu wa hinya wa thakame ya gaturume ni mari mutoragia na undu wa hinya wa thakame ya gaturume ni thakame no turaririo uhoro wayo thiini wa ibuku-ini ria Petro wa mbere 1 kamuraini-ini ka 19 na kamuraini-ini ka 20 no tugithii na mbere. Bwana Yesu asifiwe sana. Magisaya makiuga ni mari mutoragia na undu wa hinya wa thakame ya gaturume ni mari toragia Damathia na undu wa hinya wa thakame ya gaturume ni mari toragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume ni mari toragia Saitani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Tutitoragia Saitani na kindu kingi. Thakame ya Jesu Kristo ino ya goro muno ino etari kameni niwe toragia Damathia na niwe toragia mucukani muro na mwari wa ithe witu. Uguo ni ihinda riaku wimenya na witaukwo umenya kuhuthira thakame ya mwathani witu Jesu Kristo. Ino yunangaga arogi na orogi wao na Ngai witu ndirakwirire ni athuire orogi na ni athuire arogi. Uguo gatagati-ini ka maundu mothe thakame ino ni ri na hinya wa gutoria Akalidei othe Ahumenayo othe na arogi a mithemba yothe na Akalidei othe na Filisti othe. Thakame ino ina hinya wa kumatoria. Mwathani Ngai witu arogocwo tondu ni thakame itari na kameni na ni thakame itari na kaugo. Kaugo ni kuga ndiri na wonje. Thakame itari na wonje uguo ni thakame ngima na thakame ino ni tubatie ni kwihoka ariu na ithe witu. Tigaga ikwihoka thakame cia mburi icio muminjaminjagirio mutwe na njuire na moko na maguru na ndwara. Mwihokei thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Nie ndingihoka thakame ya mburi, ndingihoka thakame ya ndegwa. Inyu muracihoka ciihokei kuu ni kuinamirira mihianano na ndingihoya Ngai ng'eni. Ndiri igongona ringi ingirutirwo ria mburi rikirite riri riarutirwo ria gaturume. Igongona riri riarutirwo ria muru wa Ngai ni riega na niritikiriku kuna na nirio njaragiriria nirio ndwagirira na ngoiga Jesu ni muthamaki na ni muthamaki wa thamaki. Ni twiritwo guku thi ni agikuyu itu tutikamugwete tugwete u tugutura tumburite na tugite Jesu ni mwathani. We niwe uraguruka wi wiki, we niwe uraharagana wi wiki, we niwe uratuguga wi wiki. Nie ni kurugama ndugamite na matua makwa mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani. Uguo thakame ino ni ndiramenya ndiri na kimeni. Thakame ino ni ndiramenya ndiri na kaugu. Thakame ino ni ndiramenya ndiri na wihio na munyinyi tondu erutire igongona riega na ritikiriku nigetha arengerurira rwa thakame ya ndegwa, rwa thakame ya mburi na magongona mothe maria marutagwo mandutura na ndirahugi. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira tumenye turia tumwa mwathani ni gutumwo tutumitwo tuthie tukere andu uhoro wa thakame ya gaturume, tuthie tukere andu uhoro wa thamaki wa Ngai uria utari hindi ugucenjia ona kana ukagaruruka. Uthamaki uria uguthamaka thino yothe no thamake matu-ini, uthamaki uri na hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia. Uguo rekei twihoke hinya wa thakame ya gaturume. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 20 nake niwe wathiriirio o mbere thiini wa tanombo ati niwe ugeka uguo no ni aguuraniirio o ithiriro-ini ria mahinda maya ni undu wanyu. Haleluya. Jesu Kristo aguuraniirio ihinda-ini riri turi ni undu waku na ni undu wakwa. Athiriirio o mbere thiini wa tanombo tondu ni muru wa Ngai uria wi iguru muno. Athiriirio na akaguuranirio ithiriro-ini ria mahinda maria turi ni undu waku na ni undu wakwa. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ati nake niwe wathiriirio o mbere thiini wa tanombo, niwe wathiriirio o mbere ati niwe ugeka uguo no ni aguuraniirio o ithiriro-ini ria mahinda maya ni undu wanyu.
Ngai arotuteithia muno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aguũranĩirio nĩ tondũ waku. Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki aguũranĩirio nĩ tondũ wakwa. Na makĩria mahinda maya tũrĩ akaguũranĩrio mũno na akamenyekana mũno. Arĩa mekũmumbũra gũkũ thĩ nake ndagaconoka kũmoimbũra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuĩ mũtuĩkĩte a gwĩtĩkia Ngai. Ĩtĩkiai Ngai. Inyuĩ mũtuĩkĩte a kũmenyerera maathani ma Ngai. Menyererai maathani ma Ngai. Inyuĩ mũtuĩkĩte a gwĩtigĩra Ngai na gũthaitha Ngai mũno na mana roho. Mwĩtigĩrei mũno na mũthaithe Ngai mũno na mana roho. Tũthaithe Ngai mũno na mana roho. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ gũkinya. Ona rĩu no nginyu. Andũ arĩa athingu na andũ arĩa maramenya nĩo makuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ na andũ arĩa maramenya atĩ Jesu aguũranĩirio nĩ tondũ wao mamenyekage ona mĩthiĩre-inĩ yao me barabara-inĩ ũguo magĩthiĩ. Tondũ nĩ kũrĩ na rũũru rũkuoranwo na rũũri rũgwĩkĩranwo. Na rũũri rũrũ nĩ rwa njĩra ya mũtharaba. Nĩ rwa njĩra ya muoyo-inĩ. Na Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Atĩ o inyuĩ mũtuĩkĩte a gwĩtĩkia Ngai na ũndũ wake, o we Ngai ũrĩa wamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ akĩmũhe riri nĩgetha mũtũũre mwĩtĩkĩtie na mwĩrĩgĩrĩire o Ngai. Nĩ ithe Ngai watũmire mũriũ oke mũhuro wa riũa aciarwo ta mũndũ nĩgetha andũ othe metirie na mahotane riri-inĩ wa Mwathani. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Tareke ngwĩre ta tũũra wĩtĩkĩtie. Tũũra wĩtĩkĩtie. Tũũra wĩtĩkĩtie. Wĩtĩkio umanĩte na kũrĩ Ngai nĩ wĩtĩkio wa bata mũno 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 mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩtĩkio wa atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ na ũgeka na ũkahinga nĩ wĩtĩkio wa bata mũno ndungata ya Ngai. No andũ aingĩ nĩ marũgamagĩrĩra magakorwo matirĩ na wĩtĩkio. Maũndũ-inĩ mao magakorwo nĩ marahotoma. Maũndũ-inĩ mao magakorwo nĩ maratonyerera. Na nĩkĩo ndugamaga mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa igongona iria Ngai ahete. Atĩ ona mwaga gwĩtĩkia nĩ ngũmwĩtĩkĩria. Ona mwaga kũigua maathani ma Ngai nĩ ngũigua maathani ma Ngai 10. Ona mwaga gwĩtĩkia nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na ndĩmwĩtĩkĩrie. Nĩ tondũ ũguo nĩguo kũhana. Gwĩtĩkia Ngai ekuo tũretĩkia kũgerera Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũretĩkia kũgerera mũthamaki wa thamaki. Tũretĩkia kũgerera harĩ hinya na ũhoti wa Jesu Kristo. Tũgetĩkia maũndũ mega mũno na tũgetĩkia maũndũ maingĩ mena ũhotani. Nĩ atĩ ũguo wĩtĩkĩtie na wageria gwĩthima wĩtĩkio waku ũrona nĩ wĩtĩkio mũthũngĩru kũna no ndũhingĩirio na ithenya-inĩ nĩ kuona ũrona maũndũ ta marahotoma. Menya ũkoragwo ũrĩ o kĩgeranio-inĩ kĩa wĩtĩkio. Ti kuuga tondũ nĩ wahoya maĩ maya wĩkĩrĩrwo ngirathi-inĩ ĩno ũguo ndekĩrĩrwo atĩ nĩ megũkinya metha-inĩ ĩno. Ona no makinye metha-inĩ ĩno. Ngĩthiĩ kuoya karamu gaka ndĩmagũthe na maitĩke. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio wanyu reke ũkorwo nĩ wa kwamũkĩra kĩrĩa o mũndũ erirĩirie. Naguo wĩtĩkio ũyũ rĩ ndũgakorwo nĩ wa kũharagania. Maĩ wakora metha-inĩ nĩ ũharaganirie. Karamu wakora nĩ unangire. Korwo na wĩtĩkio ũtarĩ wa gũthũkia kana wa kĩnyũrũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gwĩtĩkia rekei andũ metĩkie Ngai. Ĩtĩkia Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mahingagĩrĩrio gwĩtĩkia na makerwo gũtirĩ Ngai.
niĩ ndĩrakwĩra wĩtĩkie Ngai kwĩ Ngai ũtũraga muoyo, na tũtingĩcirana arĩa marauga gũtirĩ Ngai, tondũ tũragĩcirĩra kĩ? Ngai atakĩremetwo nĩ gwĩcirĩra kana ekuo kana ndarĩ kuo, Ngai akĩũĩ ekuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo oinyuĩ mũtuĩkĩte agwĩtĩkia Ngai na ũndũ wake, o we Ngai ũrĩa wa mũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuo, akĩmũhe riri nĩgetha mũtũre mwĩtĩkĩtie na mwĩrĩgĩrĩire o Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ mũgũtũra mwĩtĩkĩtie na mwĩrĩgĩrĩire o Ngai, nĩ mũgũtũra mwamũkĩrĩte riri wa Mwathani ariũ na ithe witũ, nĩ mũgũtũra mwamũkĩrĩte hinya mwerũ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, riri umaga mwena ũrĩkũ? Riri wa Ngai nĩgetha wonekane rĩ, umaga mwena ũrĩkũ? Umaga mwena wa ithũĩro ĩ, umaga mwena wa irathĩro ĩ, umaga mwena wa ũrĩo ĩ, kana mwena wa ũmotho? Riri wa Ngai umaga mwena ũrĩkũ? Nĩ ũrĩ wahumbwo riri wa Ngai ũkaiguaga atĩ nginya haha ndĩ na presence ya Ngai? Nĩ ũrĩ wahumbwo riri wa Ngai? Tareke ngwĩre rĩrĩa wambagĩrĩria kwĩmenya na gũtaũkwo wĩna riri wa Ngai, nĩ wĩtungagĩra rwĩmbo ũtarahĩtithania, rwĩmbo ũtarahĩtithania rwa Ngai, ũraina na ũgacokera rwĩmbo na chorus, na ndũrahĩtia na thauti njega mũno, no waima hau ũngĩrwandĩke rwĩmbo rũu ndũngĩrwandĩka. Ĩkoragwo arĩ ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, na ũkoragwo ũkĩina rwĩmbo ruo ũtorie na rwĩmbo rwa rũgoco, nĩ tondũ wa riri ũrĩa Jehova Ngai akũharũrũkĩirie, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai witũ akũharũrũkĩirie. Wanekora ona rĩrĩa waingĩra bafu nĩ nyĩmbo ũtungaga cia kũina, nginya mũndũ ũtarĩ thauti, ona mũndũ ũtoĩ kũina na mwĩrĩ ũrĩa itoĩ kũina namo, nĩ ndiũĩ ikinya, no nĩ tondũ wa mũhĩrĩga wakwa nĩguo ũngũithagia, to mũhĩrĩga wakwa ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Tonyo. Nĩ ũrona haha, nona marigwo nĩ ithĩa, agacikũ nĩ ogĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ matongaga, ũguo nĩ hoyaga Ngai ahe ũtonga ũcio wa agacikũ othe, tondũ ti aingĩ makĩendaga ũtonga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kũu tikuo tũkiuma. Ũguo rĩ, rekei tũikare twĩtĩkĩtie na tũtũre twĩtĩkĩtie na tũtũre twĩrĩgĩrĩire o Ngai. Ũguo kiugo gĩkĩ kĩrarĩrio andũ othe nĩ mũtũmwo Paũlũ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwatũmwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Tũrerwo atĩrĩrĩ, tũtũre twĩtĩkĩtie na twĩrĩgĩrĩire o Ngai. Ngwĩciria hau nĩ twanyitanĩra na inyuĩ ariũ na arĩ a ithe witũ. Thĩinĩ wa raini ya 22 koiga atĩrĩrĩ, kuona nĩ mũtheretie mĩoyo yanyu nĩ gwathĩkĩra ũhoro ũrĩa wa ma, mũgagĩtuĩka a kwendana na ariũ a ithe witũ hatarĩ ũhinga rĩ, endanagai o kwendana na ngoro cianyu, na ngoro cianyu. Nĩ njũĩ nĩ mwĩtheretie ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ mũtheretie mĩoyo yanyu, na gũtheria muoyo waku nĩ kĩndũ kĩa bata, tondũ muoyo wa ũtheria nĩ wonanagia ũhoro wa wathĩki, na ũhoro wa gwathĩka woneka, na nĩ wathĩki ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Mũtuĩkaga a kwenda mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũgatuĩka andũ a kũnyitanĩrĩra hĩndĩ ya mathĩna. Wendo wĩho nĩ ũhumbĩraga maũndũ maingĩ, na nĩ ũnyitanagĩrĩra na ũkanyitanĩrĩra na ũkanyitanĩrĩra. Mwathani arogocwo. Mũgatuĩka a kwendana na ariũ a ithe witũ, mũgatuĩka a kwendana na arĩ a ithe witũ, mũgatuĩka a kwendana na ciana, tondũ nĩ harĩ na riri mũhumbĩtwo nĩ Ngai, na riri ũyũ nĩ weheragia nduma ya rũmena, riri ũyũ nĩ weheragia nduma ya rũthũũro, riri ũyũ nĩ weheragia nduma mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ humbĩtwo riri ũyũ nĩ Ngai. No humbĩtwo riri ũyũ nĩ Ngai, ona wahũta ndwĩriragĩria irio ciene, ndũkorokagĩra irio ciene. Mwathani Ngai witũ arogocwo, tondũ nĩ ũhumbĩtwo riri nĩ Mwathani, na kũhumbwo riri nĩ gũtoranĩrio, na no njĩra ĩmwe ya gũkũũrwo na kũrutwo cioho-inĩ. Ngwĩciria nĩ tũratwarana tũrĩ o hamwe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai witũ aromũrathima.
endanai o kwendana ngoro-inĩ cianyu. Nawe nĩ njũĩ nĩ harĩ mũndũ ũtendete, nĩ harĩ mũndũ ugaga nĩ ũmenete, nĩ harĩ mũndũ ugaga nĩ ũthũire. Ũguo nĩ ihinda rĩa kuohanĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tareke nyingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23 nĩgetha ngwĩre ũrĩa ndĩrenda. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mũciarĩtwo, rĩngĩ mũciarĩre ũrĩa ũtoimanĩte na mbeũ ĩrĩa ĩbuthaga, tiga o ĩrĩa ĩtabuthaga, na ũndũ wa ũhoro wa Ngai, o ũhoro ũrĩa wĩ muoyo na ũtũũraga tene na tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũciarĩtwo rĩngĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũciarĩtwo na maĩ na roho, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũciarĩtwo rĩngĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũciarĩtwo rĩngĩ, mũciarĩre ũrĩa ũtoimanĩte na mbeũ ĩrĩa ĩbuthaga, tiga o ĩrĩa ĩtabuthaga, na ũndũ wa ũhoro wa Ngai, o ũhoro ũrĩa wĩ muoyo na ũtũũraga tene na tene. Mwathani Ngai witũ arotũririkana mũno. Mũciarĩre ũrĩa tũciarĩtwo naguo, reke ũkorwo umanĩte na kũrĩ Ngai. Mũciarĩre ũrĩa tũciarĩtwo naguo, reke ũkorwo nĩ wa mbeũ ĩtabuthaga. Ũguo mũhandĩre ũrĩa tũhandĩtwo, menya tũhandĩtwo mũhandĩre ũtarĩ wa kũbutha. No nĩ ũkũbuthio nĩ tondũ wa waganu, ariũ na ithe witũ. Na tareke ngwĩre, kaingĩ na kaingĩ nĩ ũthinĩkanagio, ũkonona nĩ wathinĩkanio na ũhoro waku nĩ ta wathira. No harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra, nĩ gũthikwo thikagwo. Na ihinda rĩrĩa wathikwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ũmenye kĩndũ kĩrĩa gĩathikwo gĩtimeraga na gĩtirutaga nguha gĩtambĩte gũkua. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marokeirio ũgima wa mwĩrĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marokeirio hinya mwerũ na ũhotani mwerũ, tondũ nĩ kwamba wambĩte gũthikwo, nĩ kwamba wambĩte gũkua na ũgatuĩka wa kũbutha. Watuĩka wa kũbutha, ũkaruta thuna na ũkaruta mbeũ njega. Andũ aingĩ maneciria nĩ magũthinĩkanĩrie nĩ gũthira ũrathira, no kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai wĩkaga maũndũ manene. We ndũrĩ wa kũbutha, no gũtirĩ mbeũ ĩmeraga ĩtambĩte kũbutha. No ũritũ wa stem ũrĩa mbeũ ĩrutaga yarĩkia kũbutha. Mwathani arogocwo. Mbeũ ĩrĩa ĩkũhandĩtwo ĩgakua ĩgathira biũ, ĩgatiga mbegũ ingĩ fresh. Ngai arotũteithia tũtikahane mĩmera, tũtikahane mbegũ ici cia mĩmera, tondũ nĩ ũgwati. Andũ nĩ maciarĩtwo mĩciarĩre mĩingĩ ĩtoimanĩte na kũrĩ Ngai. Andũ nĩ maciarĩte ciana nyingĩ igaciarĩrwo mehia-inĩ, ona ithuĩ tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũgakũrĩra mehia-inĩ, tũgakũrĩra waganu-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Tũkũrĩte na ũndũ wa tha cia Ngai, tondũ kũrĩa twaikirio nĩgetha tũbuthe, nginya nĩ twarangĩrĩirio na tũkĩmenderwo na kamenderi. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũciarĩtwo rĩngĩ, mũciarĩre ũrĩa ũtoimanĩte na mbeũ ĩrĩa ĩbuthaga, tiga o ĩrĩa ĩtabuthaga, na tondũ wa ũhoro wa Ngai, o ũhoro ũrĩa wĩ muoyo na ũtũũraga tene na tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mbeũ ya Ngai ndĩrĩ hĩndĩ ĩkũma. Wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku wĩ ta mũtũmwo ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, ndĩrakwarĩria ũmũthĩ ndĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga, na gũtirĩ ũndũ ũtegũka moko-inĩ maku, na wega wa Ngai naguo ũkũigane no gwĩke maũndũ mega. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mũciarĩtwo rĩngĩ, mũciarĩre ũrĩa ũtoimanĩte na kũrĩ Ngai. Angĩ nĩ maciarĩtwo na njĩra ya waganu, angĩ nĩ maciarĩtwo na njĩra ya maũndũ matiganĩte, no ithuĩ tũracokio raini nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tũracokio njĩra nĩ kiugo gĩkĩ kĩa muoyo, tũracokio njĩra nĩ tondũ twĩ mbeũ ĩrĩa ĩtabuthaga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
Tareke tuingire thiini wa kareni ga 24 tondu riri andu othe mahana ta nyeki na uthaka wao wothe utari ta wa kiro kia nyeki. Nyeki ni umaga na kiro kiayo gigaitika. Ni kiugo tuyu muno giki. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Andu othe mahana ta nyeki. Niki giatuma iguru rituringithanie kana kiugo kia Ngai gituringithanie na nyeki? No thaka wao wothe utarieta wa kiro kia nyeki. Niki giatuma ta wiki kiratu-ini giki muno na moro ithe witu no gataririo igokerwo atiriri nyeki iyo ni umaga no kiro kiayo gigaitika. Nyeki ni umaga no ndegie na maciaro. Ngai arotuteithia ona twaringithanio na nyeki ni kiugo kia Ngai. Uthaka witu tutikaucokie thi ta uria nyeki yaita kiro icokagia mbegu ciayo othe. Tutigacokie mbegu citu kana maciaro maitu othe. Noguo niguo kuhana na niguo gutari. Ni andu igana manarurira moko-ini maku ugacoka ukamoyo kamacokania na thi. Nikio rero andu othe mahana ta nyeki yadundura kiro mbegu iria ikuma hau citigethagwo. Ti kundu kuingi nyeki igethagwo no ukona mbegu iyo ni yagwa o hau yuma. Mwathani arogocwo na tondu yagwa hau yuma ndinatuika uteithio kuri murimi, ndinatuika uteithio kuri andu, yatuika uteithio kuri nyeki wayo. Ngai witu ni atuteithie muno na Ngai witu ni atuhotanire ati andu othe mahana ta nyeki no thaka wao wothe utarieta wa kiro kia nyeki. Nyeki iyo ni umaga na kiro kiayo gigathira. Tathikiriria uigue kiugo kiria ngwenda turikie nakio na ni kiugo kina urutani munene muno ati no riri thiini wa 1 Peter line ya 25 verse 25 no riri kiugo kia Mwathani ni gituraga tene na tene. Ugai ameni na muge ameni nene ari na rithe witu. Maundu mothe mathino ni magathira. Monene mathamaki aria meigweta na aria macindanaga utonga ni magathira. No tathikiriria uigue mugambo wa Ngai kuma kanua-ini ka Petro wa mbere imwe line ya 24 ati andu othe mahana ta nyeki na uthaka wao wothe utarieta wa kiro kia nyeki. Nyeki iyo ni umaga na kiro kiayo gigaitika. Hallelujah. Kiro ni giguitika, matunda ni meguitika. Ari na rithe witu Ngai ni atuteithie. Matunda ni meguitika. Utonga ni uhururukaga no gathira. Mbeca ni ukoragwo nacio na ikario ni ndagitari. No ni hari undu umwe utarathira muru na moro wa ithe witu. Kiugo giki kia Ngai ni gituraga tene na tene. Gutiri hindi giguthira. Uthamaki nduri hindi uguthira. Na nikio maandiko mathite na mbere makoigana nikio kiugo kiu no kio kiria kia uhoro uria wa ma mwahunjeirio. Ihunjio ni nyingi irahunjio. Urutani ni muingi urarutanwo. Na andu othe njiguaga tukiuga undu umwe. Urutani uyu nduri ungi ungiona guku. No kaigua kitanie ni nie matigari maria matigarite. Ithuothe twi matigari. Ngai witu ni mwihokeku. Kiugo kia Mwathani ni gituraga tene na tene. Kiugo kia Ngai witu ni gituraga tene na tene. No maundu macio mangi urecariria ti magutura. Ti magutura. Maundu macio mangi urehoka ti magutura. Unene ucio urenda kuguithia mundu ucio murutaga wira nake nigetha woyo nene. Maundu macio ti magutura.
nĩ kũrĩ andũ mathianagĩra mũno, nĩ kũrĩ andũ mokanagĩrĩra mũno mawabici-inĩ, no maũndũ macio ũkoragwo namo ti ma gũtũũra, angĩkorwo ti ma gũteithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩgũtũũra nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũtongo ũcio ũraragwo ũkĩiywo ũtukũ na mũthenya nĩgetha wĩtwo Big Bossman, ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ũtongo ũcio menya ti wa gũtũũra na nĩ ũkaũtiga woima thĩ. No kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya nĩ gĩgũtũũra tene na tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ no rĩrĩ kiugo kĩa Mwathani nĩ gĩtũũraga tene na tene, na kĩo kiugo kĩu no kĩo kĩrĩa kĩa ũhoro ũrĩa wa ma mwega mwahunjĩirio. Na rĩkorwo twataũkwo tũmenye atĩ kĩhunjio kĩrĩa tũhunjagĩrio nĩ kĩega, kĩhunjio kĩrĩa tũhunjagĩrio kĩna Ngai, kĩhunjio kĩrĩa tũhunjagĩrio kĩna hinya wa Ngai, na tũmenye atĩ nyeki nĩ kũũma yũmaga, nyeki nĩ hohaga, ona yathundũra kĩro na yagĩa mbegũ ciayo ĩcitagwo nyeki-inĩ, no ĩcokaga ĩkoma. We ndũkũũma thĩinĩ wa Mwathani, ndũkũũma thĩinĩ wa Mwathani. Ngai witũ aromũteithia ariũ na ithe witũ, Ngai witũ aromũhotanĩra. Menya kiugo kĩa Mwathani nĩ gĩtũũraga tene na tene, na nĩkĩo iguaga ngiuga kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndikwenda gũkĩria nyingĩre chapter 2. Chapter 2 nĩ tũgathoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ nyenda kwamba kũmĩthiĩ through tondũ ndĩramenya nĩ gĩthomo kĩna hinya wakĩo. Ndikwenda kũmĩgũthagũtha igũrũ, tondũ ũndũ ũrĩa njũĩ ĩna ũrutani mũnene mũno mũno mũno. Ũguo no nyende hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũthenya ũcio ũngĩ wa Wednesday ũgakorwo na karamu na karatathi, tondũ hena maũndũ ngagũthomithia, maũndũ very unique marĩa me thĩinĩ wa 1 Peter chapter 2. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ ũtũteithĩtie na ũgatũhotithia gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Nĩ ũtũhotithĩtie gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya. Nĩ ũtũmenyereire Mwathani, nĩ ũtũhithĩte. Ngai, hinya waku nĩ wonekanĩte. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marutĩte mawĩra ma maũndũ marĩa mekĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ wega Ngai, tondũ ũndũ ũyũ ndikuoya ngumo na ũgooci. Rũgoco nĩ rwaku Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ mahinda maya twaheo nĩ Jambo Radio. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra kuo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩhokeku wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thayũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa othe manyitagĩrĩra Jambo Radio. Jehova marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Korwo wĩ Ngai witũ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Jehova Ngai kĩgongona kĩama wĩgocithie. Rathima wĩra wa moko ma andũ aku nĩgetha mahote kũnyitĩrĩra redio ĩno. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutaga wĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama moimagarire na no mekũhũndũka. Kumagara na kũhũndũka kwa andũ aya ndaria kĩrathimo igũrũ gĩaku. Wĩtĩkĩre kũmarathimĩra mĩnoga yao, wĩtĩkĩre kũmarathimĩra wĩra wa moko mao, wĩtĩkĩre kũmarathima riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Marĩithie mũrĩithi ũrĩ tha, ũmatungate na ũmamenyerere. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndingĩriganĩrwo nĩ kũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe marĩa njũĩ na marĩa itoĩ through wĩtĩkio. Ndetĩkia andũ aya mena ruo nĩ ũkũmahonia, andũ aya mena ruo nĩ ũkũmeka maũndũ manene. Nĩ nyonete ũira mũnene ũkĩrutwo kũrĩa tũhoete na andũ na makohorwo na makahonio,
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra ti niĩ honanagia na ndingĩhota no hinya waku nĩ ũhonanagia ũtorania waku nĩ wonekanaga ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte ngĩtĩkia nĩ ũkũmahonia na nĩ ũgwĩka wega nacio ngumo no gũcokerere nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe wĩ hau na no wende kũhonoka ũnengerane mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani ũyũ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũũra kiugo kĩa Jehova Jireh nĩkĩo gĩgũtũũra no maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ matiĩtũũra ũtonga wa thĩ ĩno nĩ ũgũthira no we wĩ Ngai maũndũ ma thĩ ĩno nĩ megũthira no we wĩ Ngai ũtũũro wa thĩ ĩno nĩ ũgũthingitha no we wĩ Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno ndanaingĩrana athuri aya na atumia aya maretĩkia maũndũ ma thĩ nĩ megũthira aya metĩkĩtie kiugo gĩaku ngĩkwĩrwo mathare no mahonokie inyuĩ mũroimbũra na mũkoiga Jesũ nĩ mwathani ugai thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani nĩ ndahonoka na nĩ ndetĩkia atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai nĩ ngũmumbũra gũkũ thĩ nake akanyumbũra igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndetĩkia wĩ Ngai atĩ nĩ wahonokia athuri nĩ wahonokia atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndahitha Jambo Radio thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndahitha brother wa Njohi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndetĩkia wĩ Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu twaheo nĩ Jambo Radio Ngai witũ amũrathime ithaa rĩmwe rĩatigia ndagĩka 5 ũguo no twathianga na ndona ndikwenda kũhunyĩrĩra chapter 2 nĩ tondũ hena ũrĩa ndĩrenda gũgũthomithia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgoka wĩharĩirie wega na karamu na ibuku rĩaku nĩgetha wandĩke maũndũ mamwe ma marĩa ngũkwĩra na marĩa ngũkũruta na marĩa ngũgũkania na marĩa ngũkwĩra wĩke nĩ tondũ macio nĩmo Ngai witũ aharĩrĩirie thĩinĩ wa chapter 2 nĩ gĩthomo kĩarie thĩinĩ wa chapter 2 na kĩngĩtua kũrikĩrwo wega ũrĩa kĩagĩrĩire kĩngĩnyihanyiha mũno no gĩthire mĩeri 2 kĩnyihĩte mũno no tũthire mĩeri 2 tũthomaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya tiguo tũthomaga akiumia rita rĩmwe ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu twaheo na nĩ wega nĩ tondũ wa Bwana wa Njohi gũtwashine God bless you na rĩu ndĩrenda gũcokia mwaro kũrĩ we ũmũthĩ tũgũkinyia hau na Ngai akũrathime na gwĩke wega Bwana wa Njohi na ũngeithĩrie Margaret Gatua ũngeithĩrie Mary Ndirangu ũngeithĩrie dada Hilda na no ndĩramũririkana mũno mahoya-inĩ na Ngai amwĩke wega ũngeithĩrie Mr. Gitau na ũngeithĩrie andũ othe arĩa manjũĩ na arĩa matanjũĩ na arĩa othe moĩ mĩtambo ya Jambo Radio na arĩa othe marathikĩrĩria nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani na Ngai amũrathime na mũrĩ atoranĩrie na mũrĩ ahotanĩre na mũrĩ aririkane maũndũ-inĩ mothe. God bless you. Karibu sana Bwana wa Njohi. Asante sana. Thank you mũno ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Nĩngatho nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wa gũtũtungatĩra wega ũguo nĩ gũtwarithia wega ũguo thĩinĩ wa rũgendo rũrũ.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Efeso 4:11 ekuga atiriri agekeheana amwe matuike atumo nagi anabii nagi ahunjia nagi arithi a ngoro cia andu ona arutani na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irogo tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Jowo mathaita ngaruwe bara darua dao tagae otaji yosito na imenye irai andu othe ewa ngerewani wa Jehova. Mwathani agocwo ni nie wanyu Pastor Joseph Irogo kuma kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini ndi haha ngigwitira kiamuro giakwa kana guitiririo maguta nigetha hote kuhunjia uhoro uria mwega wa Ngai uria mutura muoyo kiria gigakorwo mweri 22 mweri-ini wa keri o mwaka-ini uyu turi kiria gigakorwo gigitabanio ni Archbishop John Githiri na gikambiriria thaa 3 cia rucini. Njatha-ini Theophilus Church ni kuria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Karibu sana ugiuka muthenya ucio. God bless you. Wega muno Margaret Gatua ni tondu wa kundirikania ndiendaga kwiyenda muno mitambo-ini no tondu kaingi na kaingi ngoragwo hetwo ya kuhunjia uguo ringi ni nemagwo ni kuongerera undu ungi ndarikia kuhunjia no tondu ni mwakigweterwo ni kuri na uhoro ucio wa Valentine twitite andu aria makuithitie athuri na aria makuithitie atumia andu aria metagwo single parents aria makoragwo mari thiini wa makanitha athuri a ndigwa na atumia a ndigwa na oho no twitite couples ciothe aria magoka kuonia andu acio wendo tondu manathinekanio muno makanitha-ini manatuo ekuirwo makanitha-ini single mom muona angiona rugamite na muthuri we ni akambiriria gwiciririo uru akambiriria gwikuirwo no ithuĩ ta kigongona gia Theophilus Church ni tunyitaga andu thi ogeni na ingimenya ni ureciriria single mother uru ona kaba urugamio kanitha ni tondu wa undu ucio no ti undu no rugamio giathi ni tondu wa undu ucio tondu ni undu moru maandiko ma Ngai moigite mutikanekuanire nigetha mutikanekuirwo thiini wa Mathayo 7 kwambiriria 1 uguo tugakimacokaniriria othe nigetha magoka turianire tunyuanire na aria othe matari athuri aria makuithitie athuri ao na aria Ngai witu arekete maikare mari single tugakorwo ndina ihua riao na ngakorwo ni nie ndimwitite na mugakinya tene kwambiriria thaa 4 cia rucini nginya thaa 8 tugakorwo turikitie uguo ti giathi gio tuku ni giathi kia muthenya igongona riu ndirenda kuriruta muthenya andu othe makionagira tondu ritire no hinga mwathani arogocwo uguo ni wega muno Margaret Gatua ni kundirikania uhoro wa Jambo Radio
Oho ningi no tuli twi Jambo Radio-ini wa ndirikania uhoro wa Valentine. Oho ningi no tuli na igongona ria monthly prayers riria rigakorwo kuo mweri 7 mweri wa 2. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno rĩu rĩkoragwo kuo o mweri na tũtũnganaga o kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Ũhoro ũrĩa ũngĩ wa kũgegania ũkĩrĩ haha Bwana wa Njohi, na hĩndĩ ĩyo ndikwenda ũgagĩtĩra. Ngai witũ andeithirie ngĩitĩrĩrio maguta mweri wa 2 mweri 9 1986, na tugakorwo nĩ tũkoragwo tũkĩruta maciaro ma mbere kana first fruit thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Na maũndũ macio twarĩ tũmarĩkĩrĩrie mweri 2 maciaro ma mbere, no ngĩona tondũ mweri 9 nĩguo ndaitĩrĩirio maguta, andũ othe magoka nĩgetha njarie kĩrathimo igũrũ rĩa maguta marĩa ndaitĩrĩirio ma kĩambĩrĩria, tondũ nĩ makinyanĩire ihinda-inĩ ta rĩrĩ, na magakinyĩria andũ wega-inĩ mũingĩ, makoimĩrĩria andũ ũtugi-inĩ mũingĩ. Na Bwana wa Njohi ũndũ ũrĩa warĩ wa kũmakania, ndamũrirwo ndĩ magũrũ matheri na ndarĩ o mũrĩe nĩ tũtutu tũingĩ we, no nĩ nyonaga ndutu icio nĩ ciageririe tondũ nĩ ikinyĩirie andũ ndũmĩrĩri ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũndũ ũcio ngakĩoharĩrĩria mweri 9 mweri wa 2 na tũgakorwo tũrĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na gũgakorwo arĩ mũthenya wa Sunday. Ũguo nĩguo tũgakorwo na igongona rĩa gũthũngũthia kĩondo ũrĩa maandĩko moigĩte. Ũhoro wa maciaro ma mbere mekĩragwo kĩondo-inĩ, magoka magathũngũthio nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio, mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi ũrĩa Ngai athurĩte na akamũra. Na tondũ Ngai nĩ akĩnjĩhokeire wĩra ũcio, nĩguo tũgagĩkorwo tũkĩhana. Ũguo nawe wa Njohi mweri 14 mweri 7 mweri 9 ndũngĩaga mũthenya ũmwe ũkũguthũkana ũgĩũke. Na arĩa othe mwagĩtĩrwo nĩ Margaret Gatua, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ wega mũno mwarĩ wa ithe witũ, nĩ tondũ nĩ ũndirikanagia maũndũ maingĩ. Ngai akũrathime. God bless you. Asante. Thank you, Archbishop. Nĩ ngatho. Wa mbere tondũ wa rĩciria rĩega ũguo, rĩciria rĩa gũkorwo atĩ no ũrehe andũ hamwe, na makĩria mũno arĩa acio agweta single mothers, arĩa makuithĩtie athuri ao. Kana nĩ mamũkagwo mũno makĩria ihinda rĩrĩa rĩa Valentine na ihinda rĩrĩa rĩa wendo. Tondũ nĩ gũkora makanitha maingĩ kana ona aingĩ nĩ mathondekete kana magathagathagaga Valentine's dinner kana Valentine's or whatever it is. Aefeso 4:11 ikuga atĩrĩrĩ, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, nangĩ anabii, nangĩ ahunjia, nangĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Ithuĩ timu ya kĩgoco ya kanitha wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ tũnyitanĩte hamwe tũgĩgwĩtĩra igongona rĩa kĩamũro kĩa ũmwe witũ Pastor Irũngũ kĩrĩa gĩgakorwo kuo mweri 22 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Kĩamũro gĩkĩ gĩkambĩrĩria thaa 3 cia kĩroko gũthiĩ na mbere nginya harĩa Ngai agatũteithia. Ririkana mũndũ ũrĩa ũgakorwo anyitĩte mũthĩgi akĩamũra ndungata ya Ngai tionge ni Archbishop
John Githiri nitukinyitanire hamwe onawe nitwakunyita ugeni ugoka twionere mawiko ma Ngai twi hamwe na ugakinya tene. Ungenda kunyitanire 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 na unginyenda muno ni ngoragwo mwena-ini wa YouTube mahoya-ini ma rucini na mahoya-ini ma hwaini. Mahoya ma hwaini live nyingiraga kuma thaa 4 nginya thaa 6. Mahoya ma rucini live nyingiraga kuma 5:30 nginya thaa 1 na Ngai witu agagikorwo ari hamwe na ithuĩ. Mahoya-ini ma hwaini turathoma ibuku ria Ezekieli na mahoya-ini ma rucini turathoma ibuku ria Jeremia. Uguo Ngai amurathime na mweke wega tukinyitanira na mugitikire subscribe nigetha ukanotify riria ndikire live. Ni ngwenda kwaria kirathimo iguru rianyu njuge Jehova aromurathima na aromumenyagirira. Jehova arotuma uthii wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Wega no tugi wa Ngai uikare hamwe na inyuĩ. Thayu na gikeno kia Ngai giikare hamwe na inyuĩ. Ndamutigithukania na ũru wothe wa Saitani. Ndamutigithukania na mbara ciothe cia Saitani. Ndamutigithukania na mitino na ndiru ciothe cia mucukani. Ndamutigithukania na mitino ya mĩaki na mitino ya barabara. Ndamutigithukania na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ruria rutangĩtuĩkanĩka nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai. Na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩ othamakaga thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward. Thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana. Thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ. No ngakenera Ngai tondũ thakame ya Mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rikambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka.